Maria tukuhariririe Inoro miaraho messages watumagira messages Oleka wewe gutongoria ugitongoria rurire utongoria bũrũri na harĩa hangĩ niĩ ndĩ Mwangi wa Kĩonjori ndingĩkogwo. Mwangi Kĩonjori gũkũmithia mũnini wa president Rigathi Gachagua nĩ kũhũthia abunge. Mogoka ndani ya Kilifi County marufuku. Na sisi tukasimama na yeye kwa hilo. Na sikusema tu tuandike ama atoe incentive wala ibaki hivyo. Hiyo ni sheria hivi sasa na ni lazima ifuatwe. Minister Aisha Jumwa kunyita mbaru kũhingwo kwa wendia wa mũgũka gĩcũa-inĩ. Na kanitha mwena wa Njororoko kũria endwa mahĩmbĩrie mĩario nĩguo kũhanda mĩciĩ. Gatho cia mwanya mwiroreri ni kunyitanira na ithuĩ tũkurehera mohoro ma Inoro miaraho nie Jitokit Muthoni na rĩu tũkĩambĩrĩria mohoro maitũ. Gavana wa kaunti ya Isiolo Abdi Guyo nĩoretie mũtongoria wa bũrũri na mũnini wake Rigathi Gachagua metĩkĩra gũikara thĩ na gũthinga mĩanya ĩrĩa ĩngĩkorwo ĩkĩyũmba gatagatĩ-inĩ kao. Akĩaria kanitha-inĩ wa Full Gospel mwena wa Milimani Isiolo, Abdi Guyo augĩte mĩanya ĩno nĩ yambĩrĩirie kuonekana nĩ mũingĩ wa bũrũri na guoya mũnene rĩu nĩ atĩ nĩ ũkũrehe mũgayũkano gatagatĩ-inĩ ka Akenya. Mimi najua huko juu iko shida kidogo, na mimi ningependa kuambia Rais wa Jamhuri ya Kenya William Samoei Ruto pamoja na naibu yake Rigathi Gachagua, hii kiti walipata katika hali ngumu sana. Sasa wamepata viti, wamekalia viti, wasiturudishe kwa ile mambo ilikuwa inafanywa na serikali nyingine, kwa sababu wakianza kupigana wata lose focus katika huduma ya wananchi. Wananchi wakose huduma, alafu miaka 5 iva hili iishi. Na rĩu tũgĩthiĩ na mbere kumana na thĩna wa ũcenjia wa rĩera ũthiĩte na mbere kũgũmĩra thĩ, arĩmi nĩ mambĩrĩirie kũhĩmbĩria njĩra njerũ cia ũrĩmi ta ũhũthĩri wa hinya ũrĩa ũtathũkagia marĩa matũrigicĩirie na oho ũrĩa ũrĩ na kĩguni kĩnene kũrĩ mũrĩmi. Itũũra-inĩ rĩa Gamba Ndeiya Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu, Joe Gachanja ũrĩa nĩ mũrĩmi wa ng'ombe cia iria akoretwo akĩhũthĩra biogas gwĩka maũndũ mothe mũgũnda-inĩ wake, akiuga ũhũthĩri wa hinya ũyũ nĩ ũmũteithĩrĩirie kũgũithia thogora wa thitima na gĩcunjĩ kĩa 80%. Mwandĩki witũ wa mohoro Mwangi nĩwe wĩrĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Itũũra-inĩ rĩa Gamba Ndeiya Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu, tũrakinya mũgũnda-inĩ kwa Joe Gachanja mũrĩmi wa ng'ombe cia iria na ũrĩa ũratũmĩra hinya wa biogas gwĩka maũndũ maingĩ mũgũnda-inĩ wake. Gachanja akiuga oete ikinya rĩrĩ nĩguo kũhĩtana na ũcenjia wa rĩera. Biogas ĩrĩa agetha kuma gĩcoro-inĩ kĩa ng'ombe ĩtũmĩkaga kũruga, gũkama na kũhiũhia maĩ thutha wa hinya wayo gũthondekwo ũndũ ũngĩtũmĩka generator-inĩ. Kũhũthĩra biogas nĩ ĩrateithia mũno tondũ wathikĩria mũndũ wothe arauga masigara maitũ, environment itũ nĩ ĩrathũkĩte, no rĩu twahũthĩra biogas rĩ nĩ ĩrahota kinya gũtheria rĩera. Yatheria rĩera ũkaga gũtinangia mĩtĩ, tondũ rĩngĩ ũngĩrora gũkũ Ndeiya kwĩna mĩtĩ mĩingĩ na ukorwo andũ othe no twĩkĩrwo ka biogas onage kanini watiga gũtinangia mĩtĩ, na ningĩ wahũthĩra gĩcoro kĩrĩa kĩrauma ng'ombe-inĩ kana wahũthĩra o mai maya ma ng'ombe, na no mo mai maya ma ng'ombe marĩcoka matuĩke thumu. Gachanja athiĩte na mbere na kuga atĩ arĩmi marĩ na ũigĩrĩrĩki mũnene wa kũhĩtana na mogarũrũku ma ũcenjia wa rĩera, na thengia ya biogas ĩno kũmwehereria ngarama ya gĩcunjĩ kĩa 80% kĩa hinya wa thitima mũgũnda-inĩ wake. Augĩte bataraitha ĩrĩa yumaga ĩrĩ ya mũico nĩyo atũmagĩra kũrĩma irio ciake na njĩra ya kĩmerera. Ũkona gĩcoro kĩrĩa kĩrauma ng'ombe-inĩ kĩrathi mũgũnda-inĩ, wathi mũgũnda watua terere, watua managu, watua thũkũma, irio ũramenya ndwĩkĩrĩte fertilizer, cihũthĩrĩte gĩcoro kĩa ng'ombe
kiria kiragera biodigester-ini koguo thogora wa kuriha thitima ugathie thi biu tondu ko ni kinya iruga wina iruga guku ona wina andu 300 ni ukumarugira na biogas ona ndirathira na yuka oria uramikoroga no gwirathie kiongagirikaga na nogwe ugakimihuthira na rimwe ni koragwo nyingi kinya tukamihingurira tukamerekeria riera-ini turorete wega. Kuringana na Maureen Njagi uria ni mutaramu wa mitambo ya biogas, arimi icagi-ini ni manjitie kuhimbiria uhuthiri wayo akiuga ati murimi arabatara o ng'ombe igiri tu. Tukoragwo na different sizes for different farmers, so from as few as ng'ombe igiri to as many as more than ng'ombe 200, so depending on your farm size na the number of ng'ombe kana animals iria winacio twina size for murimi wothe. Njagi athiite na mbere na kuga ati kuona mutaratara wothe wa uhuthiri wa biogas ni faida kuri murimi matuko mokite niguo kugia na uhotekeku wa kugetha gas nyingi ya biogas undu ingikirwo mitungi-ini na yendio. Turi na department ya research and development na one of the projects mara work on ni kugetha biogas eo na kumistore in containers tondu kuri na andu aingi matari na ng'ombe na no mende kuhuthira biogas tondu way cheaper, so research yo ni rathie na mbere na hopefully very soon ni tukuhota ku launch packaged biogas. Aria marigainie na Gacanja maugite ni monete uguni wa biogas kuona Gacanja ni mateithagia na thumu uria wauma wi muingi makarima naguo makiuga matingirigithania na bataraitha cia nduka-ini. Riu nyamu teno tonde neighbor wa mzee Gacanja haha riu ni huthagira nyamu teyo guitiriria nyamu ta ici ndamigira ri ona ta riu ndamitiriria uguo ri ta ingitiriria ndagika 10 ri ta wiki eno engi ukura nyamu icenjetie biu riu ndu ihuthira indo ta bataraitha na ndu ugakiona no indeithĩtie gukira ginya kiria. Ngiribotera Inooro TV kuma Ndei Limuru kaunti-ini ya Kiambu ni njitagwo Weru wa Mwangi. Thank you, Weru ni ripoti yo. Tukithi na mbere Minister wa Agenda Aisha Jumwa niwe waisha ikuwe kunyita mbaru itua ria thirikari cia kaunti cia Kilifi, Mombasa na Taita Taveta ria kugiria wendia wa muguka kaunti-ini icio. Jumwa na atongoria angi maugite ona arimi na atongoria a kaunti ya Embu manyitana na mathii igoti-ini gutete itua riu. Atongoria a kaunti icio onao ni maguthii igoti-ini gutetera itua riao na kuonania uria muguka urathukia aikari a kaunti icio. Kupiga marufuku chochote kile ambacho kitakuwa kinadhuru afya na kuharibu afya ya watoto wetu ndani ya Kilifi ama ya wazee wetu ama kina mama wetu. Na nichukuru sana mheshimiwa gavana Mwai, tumekuwa na mazungumzo, tumeongea na jana alitoa ile executive order kusema ya kwamba mogoka ndani ya Kilifi County marufuku. Kwa hilo na sikusema tu tuandike ama atoe executive order ibaki hivyo. Hiyo ni sheria hivi sasa na ni lazima ifuatwe, na wale ambao bado wanapitisha tumesema askari wetu. Tugithi na mbere mwahumwe wa atongoria a ngwatanĩro ya Azimio ni wihitite gukana gwithia ndereti ya watho wa kigina wona watemanio bunge-ini makiuga nduri na kiguni urarehera muingi tiga o kuongerera magoti. Senator wa Migori na mumbunge wa kaunti maugite ndereti yo irongerera muingi magoti makiria na muingi nduthikagiriria ona waheana mawoni maguo. Hiyo finance bill kukanyagana na hatutaipitisha sisi kama wanaazimio kwa sababu unanyanyasa wananchi. Juzi tumekuona umeenda na ndege kubwa na familia yako wote. Wewe bado unasherekea kuwa president, wa Kenya wanakufa na mfuriko, wanakufa na njaa, wanakufa madaktari wanagoma. Wewe umeenda sherehe na mke wako na watoto wako. Unasahau hiyo pesa sio yako, ni pesa ya Wakenya unachezea. The MPs for ODM, we are urging you that as we start the conversation around finance bill, reject the finance bill, and those who are in the mediation team, instead of voting for finance bill, I want you to work very hard that in the mediation we had counties more money. Instead of giving counties 391, let us fight so that the county money becomes 415 billion.
Tugithi na mbere kurumirira kuongereka kwa haranio ciake mucii riu kanitha wa Catholic wa Philip Neri mwena wa Oljororok county ya Nyandarua ni wambiriirie mubango wa kurehe hamwe family na gucitara niguo kwitana na ndugamano iria iracoka gucungiriria hathara o hamwe na ikuo. Ikinya riri riukite uriri atongoria a kiuteti mwena ucio moritie thirikari gwiciria uria ikugwithia thogora wa muturire uria worotetwo ta kihumo kinene kia ngucanio cia kimucii. Anigige Wanyamu no ina riboti ino makiria. Hindi ya igongona ria gucokaniriria family hamwe kanitha-ini wa Philip Neri mwena wa Oljororok na kuihoera fate kanitha uyu Paul Sheshe augite ikinya ria kurehe hamwe family na kara na mareko mabite gucokia meciria mao kanitha-ini na makambiriria kuona umithio wa uria kanitha irakura kumana na makinya maya. Ni tuote misi uria ithi na ikarega kugia na uiguano no ni undu wa muthenya uyu wa umuthi ni tukoragwo na mehariria magwika counseling couples ona nginya na kwariria ciana ici nini na niguo tuhote gukorwo tunyitanite na tukorwo turi kindu kimwe tondu ni tuwi micii ingiagira kanitha ni yagira bururi ni wagira. Ihinda riri ya mwaka uyu ri magerie guikara mari na rwendo mendanite na muno makiria ni undu wa challenges ici ciekuo cia high cost of living tukageria kumonia to kwao tu thiini wa micii. Ni tukoretwo na ihinda riega muno makiria tondu na turia twacemania ta family ni tuhoyagira bururi ona tukahoera. Mugambo uyu wa kanitha ukiibaibio ni atongoria a kiuteti aria mekinyitie igongona-ini riri aria moritie atongoria a kiuteti kunyitana na kwaria na mugambo umwe guoka ni kunyihia thogora wa muturire kuria haro nyingi cia kimucire kana kunyitira mwaki. Thirikari ithikiririe muingi uria uroiga nigetha muingi na thirikari kimwe gutiri leader gutari follower gutiri leadership gutari followership na ni njui ona thirikari nene kota gukore githikiriria andu maruiga mekirwo na uria marenda mogekererwo na kwa marenda mongererwo na kwa marenda matinirio na nigetha thirikari yathi na mbere na thirikari itonge andu ni matonga andu mangithina thirikari na yathina. Kanitha kenda iria ciumbite parish ino ya Philip Neri nicio irehetwo hamwe igongona-ini riri. Girifotera Inoro TV njitagwo Anigige Wanyamu. Na tugithi na mbere aikari itura ria Kagumire Gatundu ya rugongo marokire kururungana makimeneriria kuhingirwo barabara ni mundu umwe kiumbe kuma itura riu makirekereria marakara mao maugite ona thengi ya kugura njira iyo muikari uyu athiite na mbere na kumihinga na kuhatika mihango ya kumiria magetha mao o hamwe na ya ukui. Weru wa Mwangi ari mwena ucio na reke riu tunyitanire nake tumenye uria kurathie na mbere. Gatho cia munya studio na ni uhoro wa ma otogu wakorwo uga ni ati kwa ihinda riri ndi itura-ini ria Kagumire na goko ni gicigo-ini kia bunge gia Gatundu ya rugongo na aikari itura riri ni marokire gukirurungana ni kiria marakiuga ati ni mundu umwe mariganitie ukoretwo amahingiire bara na akamatungia minyamaro ya gukorwo makiumiria magetha mao migunda-ini na kwa ihinda riri ndina aikari aria marakinyita itemi mugomo-ini uyu na ni ngwenda tukorwo tukiraniria nao nigetha makorwo magitwira hihi muhutitio na njira iriku ni undu wa bara ino gukorwo ihinge. Ithuĩ nĩ ithuĩ andũ a Kagumire na itũra rĩrĩ ritũ nĩ tũkoretwo na mathĩna maingĩ kuma rĩrĩa twagire bara. Wa mbere gĩtĩ kĩrĩa kĩigagira macani tondũ ithuĩ tũrĩ arĩmi a macani mũthenya ũmwe gĩkiuga gĩtikũiyĩra twarĩ na thĩna mũnene mũno kumĩria bara macani maitũ na gambuti mũndũ akuĩte kilo kuma 50 tũgatwara na hau bara hatiarĩ bara kwoguo twambindirwo athure aitũ gũtwakĩra ngathĩ nigetha tuwa macani mau tũkinye kũrĩa igũrũ nigetha tũhote gũcuria kwoguo nĩ tũkoretwo na mahinda maitũ mũno igũrũ rĩgiĩ macani maitũ mikorobia maitũ marĩa matuo kwende kũrakinya nau hagacagaca mũno makorobia matuĩtwo na tũkarĩhwo makorobia mathuri acio mokĩte gũtũgũrĩra makeruhĩra mĩgũnda tondu ngari ni regire gwa kugira. Hihi mateta mukoretwo na thina uyu kwa ihinda rigana atia? Ni mahinda maingi ni miaka mingi tondu ona tariu ni ihinda riri ria thutha-ini na ni tukoretwo twina thina muingi o muthenya turorage na guku itherero tugithi gwe thirikari ati tukihoya uteithio na hindi yo mundu ucio no wa guku no ithuĩ tukirete tukoiga atiriri thiini wa mwathani ona ciaigana ni cieka atia ni ciaigana ni ciaigana ona ke no
senteno na de kwendia macani ringi arega kugarurira nena mugunda na kianda no awendirie na ageraga haha togo tutigucoka gukorwo twi hamwe nake tondu thiini wa mwathani onena tuwira tungiararuta tutari twega na tutikwenda gutwarana nake ringi reke tukorwo tukiaria na muikari wa muico guku itura riri ria Kagumiri atwire atiriri bara ino ni ya uraihu wa kilomita cigana na wendi wanyu ni uriku murikaria guku wendi witu kilomita ino bara ino ni ya kilomita 3 na ithuĩ aikaria gũkũ nĩ twatĩrio nĩ mũthuri ũmwe etagwo Ngũ wa Karũga agĩtũhe center ithuĩ nĩgetha tũteithĩkage na tũkĩgũra bara na ha rũgongo rĩrĩa twagũrire nĩ twenjire tondũ bara ĩrĩa yarĩ ya mbere ya thirikari ndĩngĩahotire gũikũrũkĩka rĩrĩa twagũrire nĩ twenjire bara na tũgĩtiga gwitũ gwĩkwa bara rĩrĩa thirikari ĩrokire nĩ ũndũ wa gwĩkĩra bara nĩ tũrarũmirwo na ithuĩ tũrarũma kũrĩa kwarĩ gwitũ koguo ithuĩ ti kũnina tũninĩte gwitũ ona ũmũthĩ no tũtigĩtie gwitũ koguo nĩkĩo ithuĩ twĩ haha nigetha ithuĩ bara itũ rĩrĩa arokire arathika bara itũ na ithuĩ tũrathondeka bara itũ nĩ ngathona ũguo nĩguo maũndũ makĩhana gũkũ itũra rĩa Kagumiri na aikaria maragĩthiĩ na mbere na gũkĩhinyĩrĩria atĩ kĩhoto kĩao gĩkorwo gĩgĩthingatwo gĩa gũkorwo na njĩra ya kũingĩra mĩciĩ-inĩ yao kuona nĩ marĩkĩtie gũkorwo magĩthiĩ hathara ya kumĩria magetha mao kuma gũkũ mĩciĩ-inĩ thĩiniĩ o nginyagia kũrĩa bara-inĩ nene nĩ ngũthiĩ na mbere na gũkĩrũmanĩra na ndeto ĩno na nĩgetha tũgĩtigĩrĩre twakĩona ũrĩa maũndũ magũgĩkorwo makĩrĩkĩrĩra kuma gũkũ itũra rĩa Kagumiri gĩcigo-inĩ kĩa mbunge gĩa Gatũndũ ya Rũgongo handũ-inĩ ha Inooro TV nĩnjĩtagwo Werũ wa Mwangi. Thegio muno Werũ nĩ riboti ona ihinda rĩa mwĩroreri ngũkũya ndagĩka ciaku o nini tu twambe tũhũmũke nĩ tũracokereria na mangĩ maingĩ. Embark on the adventure of a lifetime to exotic bush destinations with up to 30% discounts by View Travel. Relax in the wild surrounded by luxury as you witness the beauty of the Sarova Mara. Picture yourself surrounded by the sights and sounds of majestic wildlife. Enjoy thrilling game drives as you catch sight of the Big Five. All this for 33,000 Kenya shillings for a 3-day safari inclusive of transport. Get to experience endless adventures at the Sarova Shaba where evenings are special. You'll enjoy traditional dance performances and bonfires as you wind down the day beneath star-studded skies for only 22,000 Kenya shillings for a 3-day safari inclusive of transport. Experience the wild like never before. Courtesy of View Travel's massive discounts. Visit viewtravel.com and make your booking now. View Travel. Dream, explore, discover. Colgate Herbal imetengenezwa na mchanganyiko wa mimea ya asili iliyothibitishwa kisayansi kuimarisha nguvu za meno na utunzo wa ufizi wako. Ijaribu Colgate Herbal iliyothibitishwa kisayansi kwa meno imara na ufizi wenye afya. Colgate Charcoal imetengenezwa kwa mkaa, ni dawa ya kuaminika. Kote nchini mbele tuendelee, mbele Kenya twende mbele, Kenya twende mbele. NCBA, go for it. Githomo nĩ njĩra njega ya gũkũhingũra meciria na maitho nigetha utaũkĩrwo wega nĩ opportunities iria ingĩcenjia mũtũrĩre waku kaimana. Gũkũ NIBS Technical College tũrĩ na ũhoti wa gũgũthomithia kothi itiganĩte kũhĩtũkĩra the latest cutting edge technology. NIBS Technical College nĩ brand ĩtĩkĩte mũno nĩ employers tondũ graduates aitũ makoragwo marĩ critical thinkers and problem solvers. Gũkũ NIBS Technical College tũrĩ na balanced academic and social life na nĩ created a conducive campus environment. Mũciari kĩra tũgitwo kũrĩ we nĩ atĩ nĩ tũgwĩka o ũrĩa wothe tũngĩhota gũtigĩrĩra mwanake kana mũirĩtu waku nĩ arũgamia mũtũrĩre-inĩ.
hihi ni uthumburitwo ni akomboria nyumba ciaku cia biacara? Jukiwa General Agencies Limited mari haha ni undu waku. Makwehagiriria murigo wa kugiana na akombori ukagia na thayo wa meciria. Oho ni makuheaga maita 5 ma rent ya nyumba ciaku ta advance, magakurengaga o kahora kahora. Ninge Jukiwa no makurihe rent ya nyumba ciaku yothe, magatigwo makirihia akombori moiguanira. Wina nyumba ya biacara urendia, ukonyitithanio na muguri, no uheo advance o kamuira nyumba yaku igurwo. Ni undu wa mabataro megie real estate management, uka Jukiwa General Agencies Limited umuthi. Hura thimu 0743 227 881 kana utucerere State House Avenue, Raf Bunche Road, Kilimani, Teto Apartments Block C. We pau hanyuria mwico kuona mburi ukerwa tino ni mburi ya iria. Mburi minimum ya mai maria yagirirwo ni kunywa it's 5 liters a day. Mai ma contributaga to 50% ya production ya iria. Koguo mburi yaku ingiaga kunywa mai, that means ona iria no riguthithia. Nitwacokereria tuthie na mbere na mohoro ma Inoro miaraho. Governor wa kaunti ya Laikipia Joshua Irungu ni oritie abunge matiketikire kuhitukia ndereti ya watho wa kigina ya mwaka uyu, akiugere na maundu matiganite marahatika muingi wa bururi kimuhuko. Irungu akiaria rina nyuki hindi ya tabarĩra ya Kiriribi, augite no nginyagia muingi onaguo wiyumirie kuheana mawoni maguo, utaririe kiria urenda na kiria utarenda. Na recommendation yakwa ni atiriri, finance bill as it is now ndirakenia Wanjiku, koguo ni kubatara kurorwo na kwa andu aria twagire ni gutuma abunge itu aria maikaraga abunge nigetha marore uhoro ucio. Kwa ithuĩ twagire ni kwira nie hamwe na inyuĩ twire andu aitu abunge, twire senator, twire women rep, twire abunge itu members of parliament mathi marore na mathikiririe kiriro kia Wanjiku, mathi marore finance bill ithondekwo wega, ni tondu no tuhinyiririke muno, no ningi ona tugikirwo uguo ri tukamenya ati finance bill igithondekwo no turetia mabarabara, no turetia maundu maria mangi kwa mamirore na njira iyo yothe. Na makiria na inyuĩ ndimwire atiriri, now public participation igikwo ya finance bill na inyuĩ mugetikira kumira na nigetha muhote kumenyithia andu acio ati wendi witu ati niu iyo makiugo na ithuĩ tumere ona mukiugaga uguo ona tugithondeka barabara no twende haha ri haha ni hanyihanyihio ona ikawa muongerere mwena uyu no uyu ni atuhutia muno. Kwa ndiramuhoya na inyuĩ mukaumira hindi ya public participation. Nao aikaria matura ma Mugumo na Kibingoti gicigo-ini kia ubunge kia Ndĩa kaunti-ini ya Kirinyaga riu marakaira thirikari ya kaunti o kumathondekera barabara cia mwena ucio kuona itiragereka kumana na guthukanga. Aikaria maugite ni mararituhirwo ni kumiria magetha migunda-ini oro hamwe na kumiria arwaru mwena ucio makiria riria kwaura kumana na uthukangu wa barabara. Boni Wathuku ni ina ripoti ino. Barabara-ini ya Mugumo mwena wa Kibingoti Ndĩa kaunti-ini ya Kirinyaga mbica ino ya guthuka gwa barabara niyo iratutunga nayo ari kionereria kia uria bara ihana mwena uyu. Na ikaria mwena makigeria gwithondekera barabara ino makirima na wiciria ni migunda indi nicio barabara iria makoretwo makigerera. To hingo ira tari kurari na mbura nikio urona ni kurathukire uguo na ni tutura tukayaga na to ona hingo gutarari na mbura tondu miriko teno thaici gutari na mbura na ni tugikayaga yagi gukorwo imithondeke tuhote guthie. Maugite ati kumana na mbura iria ikoretwo ikiura mwena uyu niguo barabara cio ithiete na mbere na guthuka makiria kuria mahoete thirikari ya kaunti kumathondekera njira ici. Ungirora tubara tuingi guku uguo tukoretwo na miatuka muno, koguo ngirora ngari ona citiragera muno ta andu ona nimwe meitagira tumahiga makeitira ringi mundu agaitira hake uguo no riu kuria kuingi kuria andu marahuthika mwena uyu wa Kibingoti kuri na thina ucio wa bara gukorwo ni nyenjeku muno kuma mbura yaura na citikoretwo cikirorwo na njira njega na bara teno uguo ngimirora uguo itire yarimo. Maugite ati ni makoretwo na moritu ma kumiria arwaru kuma mwena uyu guku makiuga ati uritu niguo uratuma mage wikitiga kwenja kuria guthukite makiria. Ni turaigua mathina muno tondu ona tungiria murwaru tutingihota kumumiria ni undu wa bara guthuka. Riu turi ahinyiririku turenda tuteithio na no mututeithie thirikari mungika wega muno
ona murwaru angirwara ndagike ona ni barabara ya ngari ndangiumirio barabara no akuirwo na mugongo aumire rodi riu ni koguo twina thina muingi muno turorerei ni undu MCA ndari undu atwikagira riu maugite ati kuona ati ni ta mariganĩire maguthio na mbere na gũthing'ĩrĩria thirikari ya kaunti ya Kirinyaga gũtacukia makinya manarua nĩguo gũthinga marima maya marĩa maratũma barabara ĩno yage kũgereka. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩbingoti Ndia kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. Thegio Boni ni riboti yo tugithi na mbere thutha wa family imwe kuma Thome gutetia njama ya gutunyukithio mugunda wao wa nuthu eka ni turia nime kambuni iria yagiritanĩrio na wendia wa mugunda ucio ya Thome Farmers ni eyumirite na kuria family yo itware maratathi ma kuonania wagĩrĩru wa gukorwo mugunda-inĩ ucio. Kambuni yo yugite a Kenya ni makoretwo makihenio ni turia nime turia turacoka guthukia ritwa rĩarĩa marendia migunda na njĩra ya waragania. Moses Gige no ina riboti ĩno makĩria. Makiaria mari wabici-inĩ ciao mwena wa thĩ Ndegwa barabara-inĩ ya Kiambu, arugamiriri a kambuni ino ya Thome Farmers maugite kuri na gikundi kia ekinaĩ aria makoretwo makihenia a Kenya aria matari na umenyo na kumenderia migunda ya kambuni ino, migunda iria irikitie gutinangio na kugairwo a memba a Thome Farmers. Kambuni ya Thome kimuhe marua na wira wake wari peke yake kurutira andu mataito, mundu athi na certificate na documents cia receipt na ballot agathia kamurutira title ucio no wira wari wa Najero na ne urutangire kwa ihinda agicoka agikinya handu agithama wabici kuri ari na akembereria ku frustrate directors na members na kumetia mbeca ciari nyingi matahotaga kuriha. Maugite o thikũ nini tu thutha wa gikundi kia Nyanake kuhithukira mugunda wa kambuni ino mwena wa Thome na kugaira andu aria makoretwo makiuga mugunda uyu wa nuthu eka ni wao mugaru na watho. Migunda iria iri ku wira witu ni kurutira andu aria matari marutirwo title na migunda iria itekitwo clearance kumikira clearance. Koguo ni turoria we shareholder hau kana we title yaku ri ni yarehire thina uka nigetha tuguthondekere wakorwo mugunda ni waku. Arugamiriri a kambuni ino makiuga ni marikitie gukuruhania maofitha a DCI na mena mwihoko ati kihoto ni giguthingatwo. Tulienda bodi huko kwenye tulinua shamba hii kwa Thome Farmers, sio ati mzee akiwa hapo na nini, ni kitu tutajulikana tukienda kotini. Hata mwenye ako na hiyo green card ndiye atakuja kutestify. Ino ni ceceni ya Inooro TV na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Thegio Ngige ni riboti iyo. Mutongoria wa kiama gia TSP Mwangi Kĩonjũri uria nowe mũmbunge wa Laikipia ya irathĩro ni okĩrĩire munini wa President Rigathi Gachagua akiuga gũtirĩ hĩndĩ angira ambunge na atongoria angĩ matige gũtwara ũteti wa nyamũkano icigo-inĩ ingĩ rĩrĩa we arakuwa atongoria angĩ na kũmatwara matũra-inĩ matiganĩte makahunjia ũteti. Kĩonjũri uria warĩtie tabarĩra-inĩ ya Inooro rũcinĩ no ateteire mĩario yake ĩgiĩ atongoria arĩa marĩ thirikari-inĩ ĩndĩ nĩ maramĩhũra, akiuga ndarĩ na rĩtwa rĩa mũndũ agwetire na arĩa marĩ na ũcuke nĩo mangĩkorwo marĩ na thĩna ũcio. Ndeto iria ikoretwo iguru cio rugari wa ũteti ũrĩa ũratogota kĩrĩma-inĩ mũthia-inĩ wa kiumia irarĩkĩrĩire na munini wa President Rigathi Gachagua kwĩrota atongoria amwe arĩa arauga maranyitanĩra na andũ a kuma itaro ingĩ gũthoga ũrũmwe wa kĩrĩma. Wengine mumeshikana hapa Rift Valley na wana vijana wengine huko kwetu ati wanapanga siasa ya 2032. Nyinyi mnataka kumurithi Rais William Ruto akiwa hai. Sasa hii upuzi ya 2032 ni ya nini? Gachagua akoretwo akĩra atongoria kĩrĩma-inĩ marĩ mena thayũ na ũiguano. Mĩario ĩrĩa mũmbunge wa Laikipia ya irathĩro Mwangi Kĩonjũri augĩte ndiratwarana na ciĩko ciake kuona akĩaragia ũũ mbũtũ yake no iratwarithia mĩario ya gũcambia atongoria arĩa angĩ. Kai twendane, kai tũiguanĩre tha, kai tũteithanie, kai tũikare ta andũ ogĩ. Nĩ ũrauga andũ matigacambanie na matikahũrane, na hĩndĩ ĩyo nĩ ũkuĩte andũ agothi magichambagia arĩa angĩ na kũhũra arĩa angĩ owe mwenyewe. No nĩrauga andũ makĩate mendane na makorwo me hamwe, na hĩndĩ ĩyo na andũ metagwo rĩrĩ ciĩtagwo na gĩthũngũ attack dogs. Wena ngiri ĩmwe ya thutha waku
no nĩwenda gũthondeka we nĩwe mũhũre mũno makĩria nĩ ũhinyĩrĩirio mũno makĩria. Kĩũnjũrĩ ahithũrĩtie atĩ ũrũmwe ũyũ ndũngĩkinyanĩra rĩrĩa mũtongoria mũna wa Kĩrĩma aragĩra atongoria aruna ake thoni na kũmacambithia mbere ya atongoria arĩa angĩ. Ũkarũgama ũgĩta andũ arĩa angĩ ngati ũkamĩeta kamatimũ we mwenyewe na nĩwenda harĩa kĩng'ang'a-inĩ kwĩra andũ maiguane. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ we have evidence. Na ndakwĩra twatindĩkwo mũno rĩ ahecimu acio merĩte gũka mauge niĩ ndathire ngĩrwo messages ũgatũmagĩra andũ messages evidence threatening messages kumera ũrĩa ũkũmeka messages na nĩwenda gũthondeka wewe mũtongoria ũgĩtongoria rũrĩrĩ. Arauga gwakinya nĩ ũhoro wa gũtetera wagĩrĩru wa mũingĩ wa Kĩrĩma yakoretwo mũhari-inĩ wa mbere na no ende arĩa maramũhũra marute ũira wa marĩa mekĩte nake arũgamie wake. We mwenyewe rĩ niwe ũngiuga watho ũcenjio na no ũrehe ũcenjio ũkarario thĩinĩ wa bunge. Ũrathiĩ kwĩra andũ arĩa gĩkũrĩa barabara-inĩ one man one vote one shilling na nĩ ũramenya we mwenyewe ũrenda andũ mathiĩ magatahe maĩ na ndoo ndũrĩku no wĩna maĩ gwaku mũciĩ ma Kĩrĩngĩti na ndũngĩmanengera. What is the logic? We supporter wayo. What is the I'm supporter wayo. Okay. No ndĩrenda kũria atĩrĩrĩ acio marario horo wa street-inĩ rĩ that is activism. You cannot be an activist and be in government at the same time. Igũrũ rĩgiĩ mĩario yake ya kuga kũrĩ atongoria nene thirikari-inĩ marahũra president ũtukũ na makamũthekia mũthenya augĩte we ndarĩ rĩtwa rĩa mũndũ agwetire. Na rĩrĩa ndauga atĩ hena andũ amwe thĩinĩ wa thirikari makoragwo na mũhena wa bũrũri na ũrĩa maragia mũthenya tiguo maragia ũtukũ rĩ nĩgĩkĩra atũma irute harĩ andũ acio othe makĩria ma 40 nene kwĩ Mwangi wa Kĩũnjĩrĩ ũkauga nĩ worerwo. Mũrugamo wake nĩ atĩ thĩna mũnene ũrĩa ũrarĩa ũtongoria wa Kĩrĩma-inĩ nĩ rũirano akiuga andũ mangĩheana itĩo maũndũ mothe nĩ mekwagĩrĩra. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Thegio Wangui nĩ riboti ĩyo. Tũgĩthiĩ na mbere Kenya nĩguo bũrũri ũrĩa ũtongoretie harĩ ũhũthĩri wa internet mabũrũri-inĩ ma Afrika ya irathĩro ũndũ ũrĩa ũcangĩirwo nĩ wĩingĩ wa thimũ na thogora wa thĩ wa internet. Ona kũhuana ũguo ũhũthĩri ũyũ nĩ ũtumũrĩte ũkora wa nenda-inĩ ũrĩa wongererekete na gĩkĩro kĩnene gũkĩrĩkana atĩ ciĩko makĩria ma milioni 700 nĩcio cieyumĩririe mwaka-inĩ wa 2022. Mũrioki wa Mũchoki ena riboti ya mwanya ĩratarĩria ũrĩa mũingĩ na kambuni ingĩgitĩra kumana na wishi wa nenda-inĩ. Kwa ihinda rĩa ciumia igĩrĩ nĩ gũkoretwo na thibindi ya thĩ ya internet ya thimũ na kambiuta mabũrũri-inĩ ma Afrika irathĩro thutha wa imwe cia waya cia mwanya iria irehaga internet mabũrũri-inĩ ma Afrika irathĩro gũtuĩka. Waya ici iria ciũĩkaine ta fiber optic cables irĩ na ũhoti wa gũkua riboti mwanya mwanya na kũhotithio memerekia wa njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe na kũnyitithania mabũrũri ma Kenya na mabũrũri mangĩ thĩinĩ wa thĩ ũguo kũhũthia ũkinyanĩria no memerekia. No ũrĩ weyũria ũrĩa waya ici inyitithanagia mabũrũri matiganĩte thĩinĩ wa thĩ ikoragwo ituĩkanĩtie mabũrũri-inĩ hakuhĩ mothe thĩinĩ wa thĩ na irĩ mapu yacio o ta ũrĩa kũrĩ mapu cia mabarabara na mataũni. Ciaragwo rungu rwa iria kũhũthĩra macini cia mwanya na rĩrĩa ciatuĩka nĩ ikoragwo na wĩra mũingĩ na mũritũ gũcithondeka no ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa ũratũmire intaneti yũre kiumia kĩhĩtũku. Tondũ nyamũ ĩno ya ndasi ĩthĩ ya iria akorwo nĩ handũ harabatara mũndũ no nginya akorwo nĩ diver na akorwo akĩmenya ũrĩa arathiĩ gwĩka kũu na equipment iria nacio itingĩingĩra maĩ cumbĩ maũndũ maingĩ mũno. Waya ya mũthia ya mũthemba ũyũ gũkinya gĩcukĩro-inĩ kĩa Mombatha yakinyire mwaka wa 2022 na yahũthĩrire mũigana wa ciringi bilioni 44. Waya cia optic fiber iria irĩ gĩcukĩro-inĩ kĩa Mombatha nĩ 6 na icokete gũtamba mabũrũri-inĩ matiganĩte na rĩrĩa ĩmwe yatuĩka internet ti kũra yũraga ona gũtuĩka thibindi nĩ nyihaga. No nĩ gũkoragwo na ĩmwe yatuĩka ĩgathiĩ na ĩngĩ redundancy which is a backup. No rĩu no ũndũ wa traffic demand ĩrĩa ĩho rĩ ĩgagĩ slow down maũndũ maingĩ no ĩgĩkahotithanio ningĩ wacokanio. Waya ici nĩcio ihotithĩtie kambuni cia ũkinyanĩria wa kĩrĩu cigirie bũrũri-inĩ na motungata matiganĩte ma thirikari na mabengi gũthiĩ nenda-inĩ ũguo kũhũthia motungata. We're launching a new era of technological cooperation between the United States and Kenya. That means new partnerships with industry, artificial intelligence, semiconductors and cybersecurity companies. Ona kũrĩ ũguo ũhũthĩri wa internet na gĩkĩro kĩnene bũrũri-inĩ nĩ ũrehete ũkora bũrũri-inĩ na andũ na makambuni makorwo nĩ mamirioni ma mbeca na mitambo ya kambuni ĩgathogwo na thogi gwĩtia mbeca.
Umwe wa maundu maria maigaga muingi ugwati-ini ni utheri wa wifi iria ciikiragwo cia muingi igikirwo mathoko-ini na nginya mikawa-ini. Utheri wa nenda cia kiriu cia ukinyaniria no ingihite bururi-ini na gutwirira andu mieke ya mawira, no wari uyu niguo tumite mitambo ino ithoge kiraithi. Social engineering, it's not technical, but ni ile kucheza na psychology ya mtu, kucheza na akili yako. Mtu aone nikikupigia simu umeshinda pesa na nimekutumia link, utaenda uklik hiyo link, kwa sababu anajua we are human beings. Ukisikia kuna pesa mahali utakimbia huko uone kama ni pesa unaweza pata. Maroraga muno andu aria mataramenya maundu maingi matari na awareness. Riu ni guthio gure thimu wikire application okuria ukamiruta ka download na nduramenya application uria yugite na nirahe mundu ungi access to all your information na gundu witagwo identity theft. Mwaka wa 2018 nenda 17 cia ukinyaniria cia thirikari ni ciathogirwo na kurugamia motungata kuri muingi. Imwe cia nenda iria ciathogirwo ni cia NYS, ruhonge rwa maria maturigiceirie NEMA, ruhonge rwa kigina rwa IFMIS gatagate kaige. Mwaka wa 2017 rurenda rwa ruhonge rwa waraniria rwa CA ni rwathogirwo. Kaigi athogi a nenda ici macokaga gwitia mbeca niguo macokie mitambo. Na tondu mitambo ino ya kiriu no nginya ihuthike ni bururi urakura, bara ino ingihotanwo na njira itari atia. Kambuni nene ta Facebook na nginya Google ciathondeka mitambo yacio ya ukinyaniria icokaga gwetha athogi a mitambo niguo mone kana mitambo yao no ethogeke. Kuma hau riu ni kuringana na bengi system iria mathondekete ici nacio ihana atia, na magiro mathondeka ri mabe macarie mikora miega ya ugatoka udorere agaka kwina handu mundu angikirira toka orore ukiorore riu ukamenya agakwira ni kurigana na njwiri wewe sawa. Riu tutire tura create enough technical people aria mathomaga nginya guku Strathmore tuthomithagia gukoro maria ingi enough gukoro mekuja magiteithia makambuni macio, which means ugerumirira mawatho ma demand and supply ri andu acio ni mako magitia bia nyingi megoroto na ti aingi na oka aikaraga thama gathie kundu kungi. Ino ni bara ikoretwe kirwo na gikiro kinene makiria mabũrũri-inĩ maria makurite, igicenjia mwiciririe uria bara cirowagwo gatagati ka mabũrũri matiganite. Riu bara gatagati ka mabũrũri manene igithie mitambo-ini ya ukinyaniria. Cia gugatuika ni mainterfere na elections cia US, cia Philippines, cia Venezuela. Ukaigua Chinese matuika no aririkana Huawei, boss wa Huawei akinyitwo tondu kuratuika thimu ni ukire ina kanyamu gago spy tumaudo twingi. It is no level too different. In 2018 ni marutire act yandikitwo computer misuse and cyber security crime cyber security act ya kugeria kugitira kana kugia na legislation ya kugitira bururi wa mwenyewe miena-ini itu ya security na muige wa Kenya against mitugo yo miuru igikagwo ni andu ana kumaja na riu ona ni magiukire riu magikora guku na ithwe. Mitambo ya kiriu ya uhuthiri wa internet ihana ruhiu rwa njora ruria rutemaga miena yeri. Mwena umwe mitambo ino ni iteithagia bururi gukura na gikiro kinene, no ithogwo na kuhagura bururi na kambuni nene. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Muriuki wa Mucoki. Skiza chapa, ushinde. Huyu ni mshindi wa 50,000, mshindi wa nambari 88. Chezeni kitu ni kweli. Waambie. Msitie nguvu. Hii pesa iko. Kuleni kwa furaha kwa Skiza na chapa. Pesa otas. Ndio hiyo 50,000 na pia zinatoka pamoja na gift hamper. Hii nayo ni zawadi yako. Asante sana Erokamano Ainya. Ukirudi Siaya wasalimu sana, waambie tunawapenda sana na wengi waendelee kujaribu, manake wengi watazidi kupata pesa. Skiza chapa, ushinde.
Muremi wa bebe Kenagro Suppliers Limited nitugwiciretie o ringi tigirira kimera giki wina magetha maingi ukihuthira Emaron. Emaron ni njagirithie makiria kunina kaima na kigunyo kia ngũnga kana fall armyworm mbembe-ini kuma matumbi o nginya kigunyo kio kiene gikigima. Huthira Emaron wona dariri cia ngũnga mugunda-ini na oho wongerere golden leaf weta sticker. Emaron ironeka thiini wa Agrovet hakuhi nawe. Uhoro makiria twari kugerera namba ici. Emaron dawa namba ĩmwe ya kuhurana na kigunyo kia ngũnga nikio fall armyworm mbembe-ini kuma Kenagro Suppliers Limited. What next after KCSE? Study at Jordan College of Technology, which is the most reputable institution of higher learning in Kenya. We offer over 100 government-approved diplomas, certificates, and short courses in technical, medical, hospitality, business courses, and driving. With well-equipped, state-of-the-art facilities, affordable fees, fun-filled co-curricular activities, and a very conducive learning environment, Jordan College is the best place to be. Apply now for our ongoing May Grand Intake and train with the best. Visit us at our new ultra-modern campus, Jordan Towers, Thika Town. Jordan College of Technology, the leading TVET and medical institution in Kenya. Ugienda mugunda mwega wi hakuhi na tauni. Ugienda mugunda utari na cira. Ugienda mugunda wina ready title deed. Security na thukuru. Kanitha na thibitari. Handu ukoroka gwa karucio. Ni mawega. Njitagwo Ndonga, murugamiri Mawega Company Limited. Na ithuĩ nĩ ithuĩ tũrutaga andũ kombori-inĩ tũkamatua komborithania. Njĩtagwo Njenga, Director Mawega Company Limited, na ithuĩ nĩ ithuĩ twendagia mĩgũnda ĩrĩa hakuhĩ na mataũni. Ũguo wenda mũgũnda gũra na Mawega Company Limited. Na rĩu wona warĩkia kũrĩha mũgũnda waku tũragũitĩra rori ya mahiga ma kwambĩrĩria mũthingi. Tũhũrĩre thimũ 0798 555 444. Mawega Company Limited, mũciĩ waku wa ũigithia. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu. Horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ. Twi haha ni undu waku. Endia itu ni mohigeire wira-ini wao, koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku, ukahuthia wira na ukahonokia mbeca. Wicagurire kuma kwi mithemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ. Oho ni monekaga na marangi ngũrani na tugakurehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Harĩ kĩũndũ kĩu kĩrekĩka thĩinĩ wa tombo no mũndũ ũcio ndaromagara ndararuta mũhũyũ no mũndũ ũcio arĩ na seizure na Kabia we utigirire bisha citu cia family citinathuka ni undu waku wihoka ni wanyita uria ndakwira. Inbreeding ĩngĩoka thĩinĩ wa hard yaku rĩ, wa mbere production ĩthiaga thĩ, quality ya mbũri Jukiwa General Agencies Limited ni aramatio tonga mega tuna uigirĩrĩki munene bũrũri-inĩ. Oho nĩ makuheaga maita matano ma rent ya nyũmba ciaku ta advance, magakurengaga o kahora kahora. Tuhũrĩre thimũ 0743 227 881. Nitwacokereria tuthie na mbere na mohoro mainoro miaraho. Atongoria onjoria na arimi a muguka kaunti-ini ya Embu maugite matikwirorera wonjoria wa muguka ugithingithio na makuhuranira nginyagia wirugamie wega. Gukiri uguo maraire magitabania micemanio ya kwarira njira cia kugitira urimi uyu na ni thutha wa kaunti imwe cia gicua-ini kurugamia wendia na uhuthiri wa muguka ukirikana ni dawa cia kurevya. Winnie Kimani wa Mogai no ina ripoti ino makiria. Muguka ti dawa cia kurevya. Uyu ni uge wiguanirwo ni atongoria, onjoria, arimi, athomio hamwe na muingi kaunti-ini ya Embu thutha wa kaunti cia Mombasa na Kilifi kurugamia wendia, ukui na uhuthiri wa muguka cikiuga ni dawa ya kurevya. Muguka nundu umwe na mundu uria ukurima mbembe,
cia Pioneer, wengi akarima Pana, wengi akarima Katumani, na mutu wa thi wa ngima ya rugwa gutiri mundu ngiwa ngima ino ni ya Gatumani kana ino ni ya Pioneer kana ni ya Pana. Ikinya riri rituthurite Wagagu kaunti-ini ya Embu kuona urimi wa muguka niguo munyiginyigi wa kaunti ino. 29 million rori ino na twina rori 20 augai maita mwigwe mbeca iria turavira Mombasa 10 billion niguo katiguo kaunti yetu wa muthenya kuma muthenya ucio twavingirwo kuthi Mombasa turata milioni 25 kila siku wa muthenya 25 million kila siku. Eza sawa ni mugwetikira uguo Magitongorio ni seneta wa tene Leni Kivuti mucemanio-ini uria utabanirio Kiritiri nginyagia utuku wa utuku maugite wonjoria wa muguka niho family nyingi koragwo ihocetie na uguo kuhutia urimi uyu ni guguthingithia family. Mira yambite gutestwa ikoneka itina kindu kingi thukia mwiri na nikio giatumire ivitukua na ikivitukua kuma 2013 ikoragwo watho wa Kenya. Gwikirirwo mukana kwa muguka ni gwikirirwo nganja gukirikana ni uteti urahurwo undu uria ukumithitio makiuga ino niyo thahabu ya kaunti ino. Ciana cietu ikurite ire gatagati kamera ikiuma cukuru ikiuma mucie ivitukagira gatagati kamera na tutiano na ikiramera Mombasa ni tuko makasio ne koma kugura makiwa ne magura kivao. Ataramu mwene-ini wao marauga uthuthuria wa muguka ni wikitwo no konania muguka ndungigwo kirathi-ini kia dawa cia kurefia na arimi makorio matikamake amudetwo ino iroretio igoti-ini. Mira in general including the muguka the variety does not contain such a high level of the active ingredient which can cause damage or mental disorder. Hamwe na Kenya, Ethiopia, Djibouti, Eritrea na mabũrũri mangĩ ma warabu-ini no kumwe kuria gukoragio muguka thoko nene ari Ruraya. Handũ-ini ha Inooro TV, njĩtagwo Winnie Kimani wa Mugai. Thaigia Winnie Kimani nĩ riboti ĩyo. Tũgĩthiĩ na mbere mũbango wa kũheaga arutwo a secondary cia kũinũka irio gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ kaunti-inĩ ya Murang'a ũkoretwo ũrĩ na ũguni mũnene kuona nginyagia namba ya arutwo nĩyongererekete. Na ta ũrĩa Victor Kĩnuthia aratarĩria, arutani anene morĩtie thirikari ndĩkanine mũbango ũyũ wa kũheaga arutwo irio kuona ũkoretwo ũrĩ na ũguni mũnene makĩria kũrĩ ciana iria ciumĩte mĩciĩ ĩrĩa ĩtehotete. Mubango wa kuhe arutwo a secondary cia kuinukwo irio gicigo-ini kia ubunge gia Kiharu kaunti-ini ya Murang'a ukoretwo gikinyanirio ni wabici ya mubunge Ndindi Nyoro unyitaniri-ini na anyiti itemi angi hamwe na ikundi itiganite. Arutani anene guku maugite ni mubango ukoretwo na umithio munene makiria kuri arutwo aria makoragwo maumite micii ĩrĩa etehotete. Ciana ni ira appreciate ni ciagirite nginya kiafia na nginya ciari maka appreciate na nikio turona nginya ciana ikiongerereka. Cukuru wa Kĩawambeu ni kumwe kugunikite na mubango uyu. Murutani munene guku Margaret Wangui akiuga namba ya arutwo kuma mubango uyu wambiririe ni yongererekete kuma 25 nginya 86 kirathi kiria kirumbuyagia miikarire ya ciana bururi-ini. Gicigo kia ubunge gia Kiharu ni kumwe mubango wa kuheaga arutwo irio koretwo na uguni munene makiuga namba ya arutwo thukuru ciothe 60 ni yongererekete na kuma mwaka muthiru arutwo 1,200 niyo maingirite thukuru. Nituonete maundu mega kuringana na mubango uyu tondu riu ciana ititiraga uguo attendance ni koretwo injaga ya thukuru. Ni moritie thirikari ndekanine mubango wa kuheaga arutwo irio kuona ikiro cia mathomo cia gucoka thi. Even if kana finance bill ino mukumetukia in totality hena sections mwagiriro ni kurora rora mu Kenya uria arahinyiririka na mutikahinyiriria andu. Iribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kĩnuthia. Na rĩu tũkorwo tũkĩmũrĩka kũrĩa iharo-inĩ kũrĩa athaki a ndati kuma gĩtarũ kĩa Mount Kenya nĩ marendekithia thirikari cia
kura guthagania mithako mihango ya kwarahura muthako uyu wa ndati icagi-ini. Athaki aingĩ maugĩte muthako uyu ndũgũtana hau kabere rĩu ona mathukuru kũhĩmbĩria amu onaguo nĩ ũrĩ na ũguni kũrĩ athaki. Peter Mwangi nĩna riboti ĩno makĩria. Athaki a ndati kuma gĩtarũ kĩa Mount Kenya morĩtie thirikari kũhĩtũkĩra ministry ya mathako kũhũra njeki muthako ũyũ o ta ũrĩa makoretwo makĩnyita mbaru mĩthako ĩrĩa ĩngĩ. Gavana witũ twĩkĩrĩte mũno kũnyitĩrĩra muthako nĩ mwega mũno nĩ ũrehaga aingĩ mũno tũkĩkwarikĩte na no twende no wathira ũmũthĩ ũtwĩte twaranĩrie na athaki aya nĩgetha mahote kũmenya njĩra na supporters ciao. Makĩaria marĩ mwena wa Nyahururu hĩndĩ ya mbĩtĩka cia muthako wa ndati iria igucĩrĩirie kĩhĩri kĩa athaki, atabarĩri a mbĩtĩka ici maugĩte muthako ũyũ ndũkoretwo ũgĩkĩrĩrwo ta mbĩtĩka ingĩ icagi-inĩ. Sam Thoita na Jeremiah Nyaga maugĩte harĩ bata wa thirikari guthagania mĩhang'o ya gũteithĩrĩria gũtambia ngumo njega ya muthako ũyũ nginyagia icagi-inĩ. Muthako ti kamarĩ, muthako ndũgatuti mbeca, nĩ muthako terĩ ngina wagĩrĩire kũheanwo iheo na trophy ya chidi. Ipata nafasi ya kuthaka kũndũ kwetu thigari tũnenge social rei no tũkena mũndũ ene nginya ando independent nimeguo nogeve comfortable ya gwĩcanjamũra na kũnogora meciria. Athaki maugĩte ũyũ nĩ muthako ũmateithagĩria kũmenyana na aruna ao kuma matũra mangĩ. Tũthaka muthako kuma andũ akũrũ, andũ anini na nginya nĩ ũrona kwĩna atumia marathaka muthako ũcio. Tarundi aici ta gũkũ tũrĩ Nyahururu twathiĩ na Ikuru tũkathiĩ nginya Meru gũtiva andũ tũtagendaga koguo muthako ũkoragwo wĩ sawa mũno. Ngiribotera Inooro TV kuma taũni ya Nyahururu gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia njĩtagwo Peter Mwangi. Thank you Peter Mwangi na ripoti hiyo. Nayo timu ya arũme ya Technical University of Kenya yarĩkithirio hota ya thakire mũthenya wa Jumapili ya mũthako wa handball kĩharo-inĩ nayo kaunti-inĩ ya Nairobi. Tukiahotire timu ya JKUAT na bao 29-28 gũkũ nayo timu ya GSU ĩkĩandĩkithia ũhotani wa bao 36-26 ĩgĩthaka na timu ya Nanyuki. Mwena wa airĩtu timu Sharks ikihota Mountain Queens na bao 46-8 gũkũ Nairobi Water ikihota JKUAT na bao 43-10. Naruto kimaja wa bũrũri o hanini tu timu ya Southampton nĩ ambatĩrĩtio ngathĩ nginyagia rigi nene ya bũrũri wa Ngeretha nĩyo EPL thutha wa kuhota ngucanio ya final ya playoff